Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Muthigari uria mwega ni uria uruagira muthamaki na inyo tuku na muthenya nĩrĩo heagwo thũmbĩ arĩkia kuhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũhui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tuhotane. Twarikia kuhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarikia kuhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo
thũmbĩ arĩkia kũhotana. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jehova arĩkia kũmba thĩ, ona indo ciothe nĩombire. Adamu na kĩũmba Hawa, erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganĩirie. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra he Ngai, tũũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra he Ngai, tũũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Iguaya nake na airĩtu, ona tũkenge mwarĩkia. Gũciarwo nĩ kĩgongona, tũũragai mwendanĩte. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesũ nĩwe mũira waguo. Maheirwo andũ arĩa atheru, matũũre makirĩrĩirie. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jesũ ayatũmwo watho cia matũũrire me ngoro ĩmwe, tondũ othe nĩmeninĩire ũũgĩ ũrĩa wamũciarĩre. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make, magatongorio nĩ mwĩrĩ, metagwo thũ nĩ Jehova. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Namũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie, tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jehova arĩkia kũmba thĩ, ona indo ciothe nĩombire. Adamu na kĩũmba Hawa, erĩ mahoreranagie. Ngai na
na Jesu na roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩrĩria na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Tothe o hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio ndeithĩ ikwendete mũhonokia Jesu witũ. Ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ. Twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire meria narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete. Roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩrĩria na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo.
Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Utika hubo kanwa na yaki era ya dothe Jehova ne mwaki gayore jamba Jesu morago utaka ota kuigorone do. Wow, Thank you. Ngai witũ mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Amen. Nĩ gũthiĩ na mbere kwĩrorera Theophilus TV. Nĩ twamũgeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo, Mwathani arogocwo. Amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Twĩ haha niĩ Bishop John Githire na Reverend Rachel Wakuria. Tũgĩgwĩtĩra mahoya mũthenya wa Friday ya mweri 3 mweri wa December kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 8. Uririkane nĩ mahoya maitũ ma monthly prayers marĩa tũkoragwo namo o mweri kana the first week of the month. Mweri first Friday of the month. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega tũnyitanagĩra nawe mahoya macio ma o mweri thĩinĩ wa itũra rĩa Kawangware Theophilus Church. Na gũthiĩ itũra rĩa Kawangware nĩ ngari namba 46 ũmĩoire harĩa Kencom umĩre handũ hetagwo Mũrango Soko. Waimĩra Mũrango Soko hau ũkũigĩrwo rore na thutha nĩ ũkuona nyũmba ĩ harĩa thutha waku na mũgongo. Waimĩra hau nĩ ũkuona Tumaini Plaza. Wakinya Tumaini Plaza ũke kũu 4th floor nĩ tũkanyitanĩra hamwe nawe. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega ũkĩharĩrĩria gũka tũrathimwo hamwe. Amen. Amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mukirirerie andu a Ngai mwendane, muiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andu a Ngai mwendane, muiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha, mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andu a Ngai mwendane, muiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andu a Ngai mwendane, muiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩire muoyo wa ma, nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andu a Ngai mwendane, muiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahejaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake ngĩ njerũ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andu a Ngai mwendane, muiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Guthira ugatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani aigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Gĩthũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo, arĩa atheru tũkĩgaya muoyo, na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria,
mũtikahorie. Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno, ũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ũguo mama matu-inĩ igũrũ, gũtirĩ kĩeha kana maithori, Jerusalemu mũciĩ mũthaka, nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Nawe tũraga wĩ mwĩhokeku, na nĩũkaheo taji ya muoyo. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kĩnene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire, nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na nĩngaheo ndakinya igũrũ. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ndakinya igũrũ nĩngahurũka, na kũu ngatũũra na gĩkeno, twĩna arata arĩa angĩ mambatire, tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Arata kwa mũtigetigĩre, ona Mwathani mũtikamake, twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo, mbara iria ciothe twanahũrana. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
rithu. Wow. Thank you. Ngai witũ mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Amen. Nĩ gũthiĩ na mbere kwĩrorera Theophilus TV. Nĩ twamũgeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo, Mwathani arogocwo. Amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Twĩ haha niĩ Bishop John Githire na Reverend Rachel Wakuria. Tũgĩgwĩtĩra mahoya mũthenya wa Friday ya mweri 3 mweri wa December kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 8. Uririkane nĩ mahoya maitũ ma monthly prayers marĩa tũkoragwo namo o mweri kana the first week of the month. Mweri first Friday of the month. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega tũnyitanagĩra nawe mahoya macio ma o mweri thĩinĩ wa itũra rĩa Kawangware Theophilus Church. Na gũthiĩ itũra rĩa Kawangware nĩ ngari namba 46 ũmĩoire harĩa Kencom umĩre handũ hetagwo Mũrango Soko. Waimĩra Mũrango Soko hau ũkũigĩrwo rore na thutha nĩ ũkuona nyũmba ĩ harĩa thutha waku na mũgongo. Waimĩra hau nĩ ũkuona Tumaini Plaza. Wakinya Tumaini Plaza ũke kũu 4th floor nĩ tũkanyitanĩra hamwe nawe. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega ũkĩharĩrĩria gũka tũrathimwo hamwe. Amen. Amen. Waigĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩ kũndũ itũra rĩa Sodomu. Waganu waigĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩ kũndũ itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩ roka kũndũ. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩ roka kũndũ. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩ kũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩ kũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩ roka kũndũ. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩ roka kũndũ. Umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩ roka kũndũ. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩ roka kũndũ. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Kathonia kuna ataku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Kathonia kuna ataku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩ roka kũndũ. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩ roka kũndũ. Umai mwĩthare. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora.
mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ, umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ, umai mwĩthare. Roti nĩetharire, erekeire Cwari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Roti nĩetharire, erekeire Cwari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ, umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ, umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ, umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ, umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ, umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ, umai mwĩthare. ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Jesũ witũ nĩ mwagĩrĩru igũrũ rĩa maũndũ mothe, na mahinda-inĩ maya nĩ wega gwĩtĩkia na nĩ wega kũiganĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũkorwo wĩho, nĩ ngatho nĩ Ngai kũnjiga ho, nĩgetha tũkorwo tũgĩtungata hamwe na tũkorwo tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, na nĩgetha twarie, tũhoe, tũthaithane na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngetwo Bishop John Gĩthiri, na tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, ũyũ twĩhokeirwo niĩ nawe. Ũrĩ o harĩa ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ ma nanja, ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa metĩkĩtie Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Rekei tũhoe. Ngai the, Ngai mũriũ, Ngai roho mũtheru, ũtatũ mũtheru matũraga mendanĩte, na gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ, gũtirĩ ũhinyagĩrĩria ũrĩa ũngĩ. Nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia mũno we mũthamaki wa thamaki, ngĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa roho mũtheru na thakame ya Jesũ Kristo, mũro wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watwĩhokera. Ndagĩka ĩno watwĩhokera tũkwambararie na tũgũtĩe na tũkũgocithie na tũgũkumie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya mũthamaki wa thamaki wĩhokeire wĩra ũyũ, aya ũthurĩte na ũkamũra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra wĩra-inĩ ũyũ tũhete. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, reke wĩhokeku waku wonekane. Tũreganĩte na mĩbango yothe ya Saitani, tũkaregana na magongona mothe ma Saitani, tũkaregana na mĩcemanio yothe ĩracemanio mũthenya na ũtukũ nĩ tondũ wa kũhukia na kũng'ũria wĩra waku.
nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũtarĩ wahitha, ũtarĩ wehithĩra kanitha waku na ndũrĩ wa ũhitha ndundu. Ngagũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ na gĩkeno iria ũrekagĩrĩria harĩ andũ aku. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya gũtongorio nĩwe rũcinĩ rũrũ mũthamaki wa thamaki. Athuri aya matongorie, atumia aya matongorie, anake na airĩtu na ciana nyinyi matongorie, ũmarũĩrĩre na ũmahotanĩre na ũmairigĩre na ũmahithe mũno handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twaregana na ataki ciothe cia ndaimono, twaregana na mĩbango yothe ya Saitani, ruo na kũrarakwo iria ciumaga kusimu, iria ciitũmi-inĩ twa andũ arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. Jehova Ngai kĩgongona kĩa magarũra meciria mao mahonokie, garũra tũnua twao nĩgetha ũmahonokie, marie mũgambo waku Mwathani, manorota Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, manathũkia, managũithia, manang'aũrania, no wĩra waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩ moko-inĩ maku. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, mũthamaki thamakĩra ngoro citũ na meciria maitũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, ndanengerana arĩa tũraruta wĩra nao wabici-inĩ ĩno moko-inĩ maku, ndametirie roho wa ũũgĩ, ndametirie ũmenyo na ũtaũku, ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesũ Kristo. Ndetĩkia wĩra ũyũ nĩ waku, ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku, we ũrarutire igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna, igongona rĩrĩa ũrarutire rĩrathambirie, rĩratheria, rĩrohora kĩrĩa gĩothe kĩrohetwo nĩ ndaimono. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Twĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ Mwathani, nĩ tũkwenda gũgũtaũkwo mũno, nĩ tũkwenda gũkũmenya mũno, nĩ twĩharĩirie kũigua mũgambo waku, nĩ twĩharĩirie kũigua kiugo gĩaku, na tũtingĩhota Mwathani tũtahotithĩtio nĩwe Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũhotithie maũndũ mothe nĩ tondũ wa hinya waku, tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe Mwathani nĩ tondũ wa tha ciaku. Twĩ moko-inĩ maku Ngai, wĩgocithie, wĩonanie, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Niwe weheragia ruo
meciria tondu ndungihithika na nie Ngai munyumbi ndakunengera ngoro iyuirwo ni maruo wina murengoro ino Hallelujah. Ujehererie ruo nä rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ Lecho Wangari. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na thayũ wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndathĩrĩria thakame ĩrĩa ĩtacenjagia na ĩrĩa ĩtagarũrũkaga igũrũ rĩaku we, igũrũ rĩa bamĩrĩ yaku, igũrũ rĩa ciana ciaku na igũrũ rĩa maũndũ-inĩ maku mothe. Jesu mũrũ wa Ngai akũririkane na akũhotanĩre. Jesu atũririkane na atũhotanĩre. Ngai witũ arotwarana hamwe nawe. Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arokũririkana, akĩririkana
andũ arĩa endete, na Ngai witũ arokũiguĩra tha, akwĩnyitĩre guoko, nawe ndũkae gwĩtigĩra. Thayũ na gĩkeno ciroge igũrũ rĩaku, hinya na ũtugi wa Ngai ũroge igũrũ rĩaku, na wĩhokeku wa Ngai ũroge igũrũ rĩaku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arorathima wĩra wa moko maku, atuĩke wa kũrathima meciria macio maku wĩ namo makinyanĩre na ũndũ ũrĩa wothe ũharĩrĩirie gwĩka. Ngai witũ akũhotanĩre thĩinĩ waguo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndeherie roho wa kũhunithia thĩinĩ waku, roho wa gũthatithia maũndũ marĩa mothe ũbangĩte gwĩka, roho wa kuoha project iria ciothe wĩ nacio itigũthata na itikũrũgama thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Moko maku ndamatheria na ndamamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesũ Kristo. Kĩrĩa gĩothe mekũnyita nĩ kĩrathime. Moko maku nĩ mamũre, moko maku nĩ marathime, moko maku me guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Gũtirĩ ũndũ wothe tũharĩrĩirie ũkũrũgama thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Meciria maku nĩ matheru, meciria maku ti mahotomu, meciria maku mena Ngai. Mwĩrĩ ũcio waku nĩ hekarũ ya Ngai, ũguo maũndũ mothe marĩa ũreciria gwĩka me guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Gũtirĩ mũndũ kana kĩndũ gĩkũhota gũgũtigithũkania na Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Tũtiĩtigithũkanio na Ngai ũyũ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩaku, ndaria ũnene wa Ngai igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Andũ nĩ manaikara ta mohetwo meciria, andũ nĩ manaikara ta ngoro ciao itutuĩte, no mũthenya wa ũmũthĩ menya wĩ muohore na wĩ mũrathime, na maũndũ mothe marĩa ũbangĩte nĩ megũkinyanĩrio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagũtigithũkania na ũru wothe wa Saitani, ndagũtigithũkania na magongona mothe ma ndaimono, ndagũtigithũkania na magongona mothe marutĩtwo igũrũ rĩaku. Njĩra-inĩ iria ciothe ũragera, ngũtigithũkanĩtie na magongona mothe ma Saitani, ngagũtigithũkania na magongona morĩa mũru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ witũ. Magongona mothe marutĩtwo nĩ tondũ waku maroharagana rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Magongona mothe marutĩtwo nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai maroharagana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mĩcemanio yothe ĩracemania nĩ tondũ waku, mĩcemanio yothe ĩracemania nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe Jehova Ngai mũthamaki wa thamaki iroharagana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũthamaki arothamaka igũrũ rĩa mũtũũrĩre waku na igũrũ rĩa mwĩkĩre waku wa maũndũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ muohore we, ndĩ muohore niĩ na ndĩ mũrathime. Kĩoneki na iroto ciaku nĩ igũkinyanĩra na itigũkuĩra njĩra, itigũthatĩra njĩra, itikũhunithio nĩ mũndũ kana kĩndũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ arokũririkanĩra maciaro ma nda yaku, Ngai witũ aroririkana ciana cia mũthũrimo waku nĩ tondũ wĩ mũrathime. Akũririkanĩra rũciaro rwaku ta ũrĩa aririkanire rũciaro rwa Iburahĩmu, tondũ nĩ Ngai mwega na Ngai mũigua tha, nĩ Ngai mũtugi na Ngai mwĩhokeku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wanohwo wanateretha mĩaka mĩingĩ, wanakorwo kiuga mahinda maingĩ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa gũkena, ũkenio nĩ hinya wa igũrũ, ũkenio nĩ Ngai Ithe, ũkenio nĩ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wanate indo nyingĩ mũno, wanahurunja mahinda maingĩ mũno, wanate indo ũthũkũmĩte, wanagererio ruo-inĩ, no rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũkenio nĩ Ngai, nĩ ihinda rĩa kũriganĩrio na ũnyite mũno, nĩ ihinda rĩa kũriganĩrio nĩ mĩigua ĩrĩa yanagũtheca, nĩ marima marĩa wanaingĩra, nĩ ihĩnga iria cianakorwo barabara-inĩ, wĩyoeirwo nĩ Ngai agagũkua kĩndayaya na agakwĩhokera maũndũ mangĩ manene gũkĩra marĩa manahurunjwo, gũkĩra marĩa manahurunjũka. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Ngai witũ akũririkane na akũririkane maũndũ-inĩ maku mothe.
Ngai atoranirie meciria maku, Ngai atoranirie ngoro ĩyo yaku, Ngai atoranirie mwĩrĩ ũyũ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ririkana nĩ kũrĩ andũ mararaga magĩthiũrũrũka hau ũrutaga wĩra. Ririkana nĩ kũrĩ andũ mararaga makĩoha wĩra ũcio ũraruta. Nĩ kũrĩ andũ mararaga makĩoha mwako waku ũcio ũraka. Ndwĩrũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nyũmba icio ũraka cia gũkomborithia, nyũmba icio ũraka cia gũikara citikuohwo nĩ mũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku kũrĩ roho wa gĩkuũ wathĩrĩirio kũrĩ andũ a Ngai, na twarũgamia roho wa gĩkuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũthamaki wa thamaki. Kũrĩ roho wa kũhurunja wathĩrĩirio kũrĩ ithuĩ andũ a Ngai, twaharagania roho wothe wa kũhurunja, twarũgama twiga Ngai witũ nĩ wa gũcokanĩrĩria, no Ngai witũ ti wa kũhurunja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Mĩaka yaku nĩ kũrĩ mũndũ wĩharĩirie kũmĩananga, nĩ kũrĩ mũndũ wĩharĩirie kũmĩrenga, nĩ kũrĩ mũndũ wĩharĩirie kũmĩtinia. Nĩ gũkinyia matukũ o wĩonagĩra maũndũ mega ma kũgocithia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ andũ meharĩirie gũgũthimĩra tawa, nĩ kũrĩ andũ meharĩirie gũkwehereria kĩrathimo gĩaku, matiĩhota tondũ kĩrĩa Ngai arathimĩte nĩ arathimĩte, kĩrĩa Ngai witũ amũrĩte nĩ amũrĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ririkana nĩ kũrĩ thũ itakwendagĩra maũndũ mega, nĩ kũrĩ andũ makũbangagĩra mbara mũthenya na ũtukũ, nĩ kũrĩ andũ makũbangagĩra gũkwagagia o mũthenya na ũtukũ. Ta ũrĩa Ngai witũ atũraga muoyo, we wĩ mũrathime, wĩ muohore, wĩ mũtĩĩkanu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thayũ na ũtugi wa Ngai ciroge igũrũ rĩaku, hinya wa gũtorania ũroge igũrũ rĩaku, hinya wa kwĩhokeka ũroge igũrũ rĩaku. Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, Ngai witũ arĩ igũrũ rĩaku. Ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, na ta ũrĩa Ngai aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ndagwĩtĩria security njega ĩkũrangĩre kwĩ mũthenya na ũtukũ. Waingĩra gatagatĩ-inĩ ga thũ ikaga gũgũtaũkwo, na ikaga gũkũmenya, na ikaga gũkũrana, tondũ nĩ ũhithĩtwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa maracarania nawe mũthenya na ũtukũ matigũkuona, ndwĩthira, ndwĩkua, nĩ ũgũtũra muoyo ũgocithagie rĩtwa rĩa Ngai na ũtĩithagie rĩtwa rĩa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Hinya wa gũtorania wĩ igũrũ rĩaku, ndagwĩtĩria security njega ũkiumagara ũkĩhũndũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndagũtigithũkania na mikosi yothe na mathĩna mothe na mĩtino yothe na maruo mothe, ndagũtigithũkania namo, tondũ we wĩ mwamũre, we wĩ mũkuĩre mũtharaba-inĩ, we wĩ mwĩhokere gũtũra muoyo ũkenete nĩ hinya wa Ngai. Mwathani akũrathime mũno mũno na agwĩke wega, na Ngai witũ akũiyũrĩrĩrie na wega wake. Nĩ kũrĩ kĩndũ ingĩgwĩtĩria rũcinĩ rũrũ: thayũ wa ngoro. Gĩai na thayũ wa Mwathani, gĩai na hinya wa Ngai, gĩai na kwĩhoka Ngai, gĩai na hinya wa Ngai ũrĩa ũtathiraga na ũrĩa ũtacenjagia, hinya ũrĩa ũtitimũraga mbũtũ ciothe cia mũcukani, hinya ũrĩa ũingataga ndaimono cia mĩthemba yothe, hinya ũrĩa Ngai witũ arathĩrĩria igũrũ rĩaku rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũharaganagia wĩra wothe wa Saitani. Hinya ũcio ũroge igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩgetha tũharaganie wĩra wothe wa ndaimono. Thayũ na gĩkeno nĩ igũtwarana hamwe nawe. Riri wa Ngai ũroge igũrũ rĩaku. Ngai witũ arorekereria riri wake igũrũ rĩaku, nĩgetha riri wa Ngai ũkonekaga thĩinĩ waku. Riri wa ũhonokio, gĩkeno kĩa ũhonokio kĩgĩe igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ andũ mageragia kwĩgarũra mwena wa ũmotho na wa ũrĩo nĩ tondũ wa finance makaremwo. Ndagwĩtĩria financial breakthrough kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Financial breakthrough ĩgĩe igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na mĩbango ĩrĩa ũkũbanga ĩkinyanĩre na ĩgacĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndatheria meciria maya, moko maya, magũrũ maya, kũrĩa guothe meciria megwĩciria ũthiĩ, kũrĩa guothe moko, kĩrĩa moko megũthiĩ mahutie, Ngai witũ nĩ akũrathimĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ akũrathime na akũhotanĩre.
nĩ kũrĩ biacara ĩrĩa ũrutaga ndamĩiga moko-inĩ maku ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ wĩra ũrĩa ũrutaga wa moko maku ndaũtheria na ndawamũra na thakame ya Jesu Kristo. Na kũngĩkorwo wĩra ũcio wanakuoha, wĩra ũcio wanakũgia, wĩra ũcio wanagiria hihi ũkome, na ũkorwo wanehokeka na gĩcunjĩ gĩa 10, igũrũ nĩ rĩgũkũma cianangi na igũrũ nĩ rĩgũkũrũĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũngĩkorwo wanaruta ravovering, harĩ wĩra ũcio ũtũmaga ũite maithori, harĩ wĩra ũcio ũgariũranagwo naguo nĩgetha hihi ũng'aũranio, Ngai witũ arokũrũĩrĩra. Ngai aririkane igongona rĩothe wanaruta, ciringi yothe wanaruta thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ kũrĩ andũ magũthiagĩra biacara-inĩ yaku, nĩ kũrĩ andũ monaga ta ũtareka wega. Ngai arokũrũĩrĩra, Ngai arokũhotanĩra na akwehererie ruo ruothe rũrĩa ũiguaga mahinda marĩa ũraruta wĩra waku na rĩrĩa ũraruta biacara ciaku. Thayũ na ũtugi wa Ngai ciroge igũrũ rĩaku. Mwathani arogocwo. Andũ ndũmanagĩa mbeca ikaga gũtuĩka ũteithio, ona ikaga gũtuĩka kĩguni ũtũũro-inĩ wao. Kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu nĩ kĩrĩ kĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Mbeca ciaku irotuĩka ũteithio, thabu ciaku irotuĩka ũteithio na irogĩa kĩguni ũtũũro-inĩ waku. Gũtirĩ mbeca nyingĩ na gũtirĩ mbeca nyinyi, kĩrĩa wĩna kĩo nĩkĩo gĩkũgocithia Ngai na nĩ gĩgũtuĩka kĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa mananyitĩrĩra wĩra ũyũ wa Ngai, rĩrĩa ũrorete kũharaganio, rĩrĩa ũrorete gũthinĩkanio, Ngai agakũhũthĩra na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ngai witũ akũririkane, Ngai witũ agũtoranĩrie, Ngai witũ agwĩke maũndũ mega mena ũtugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hinya wa gũtorania ũroneka kiugo-inĩ kĩa Ngai, wega-inĩ wa Ngai, roho-inĩ mũtheru wa Ngai. Hau nĩho hinya wa gũtorania ũroima. Ũrotoranĩrio nĩ mwene hinya, ũrotoranĩrio nĩ mwene thayũ. Ngai ũrĩa ũheanaga gĩkeno akũhe gĩkeno na akũhe kũiganĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Ngai akũririkane, Ngai agũtoranĩrie na Ngai agwĩkĩre hinya na ndũkage thayũ. Ndagwĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Rũirigo rũrũ Saitani ndegũtuĩkania, rũirigo rũrũ Saitani ndegũkinyĩra, rũirigo-inĩ rũrũ Saitani ndekũhutia na ndehutia kĩrĩa kĩrĩ gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Mĩtino ĩrĩa yarwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ Saitani, nĩ tondũ wa andũ arĩa maroimagara Ngai, nĩ tondũ wa andũ arĩa mehokete Ngai nĩ mekumagara na itherero na rũgũrũ na mũhuro na rũgongo. Ũkiumagara umagare ũtongoretio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, naguo wega wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Ũkiumagara mĩtino yothe yathĩrĩirio igũrũ rĩaku nĩ ndamĩharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Magongona mothe marutĩtwo barabara-inĩ citũ, arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, barabara ciothe mũgũkorwo mũkĩgerera andũ a Ngai, ndacitheria na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũkĩrĩa na ũkĩnyua kĩrĩa ũrarĩa na kĩrĩa ũranyua kĩrotuĩka gĩa gũkwagĩrĩra. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru agũtongorie maũndũ-inĩ maku mothe. Wega na thayũ na gĩkeno ciumaga kũrĩ ũrĩa ũrĩ hinya, ciumaga kũrĩ ũrĩa ũrĩ ũhoti. Kũhotana na ũtugi ciumaga kũrĩ ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũtũheaga mwĩhoko kĩroko, hwaĩ-inĩ, mathaa marĩ mothe. Nĩ tũgũtorania ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ oige amen, amen, amen. Tũheo rwĩmbo. Ati kigongona nikyo
agiakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani niwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno, akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga
kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai witu mamung'etheire. Ini rweciria uhoro wa kigongona na nĩ njũĩ nĩ tũthomithĩtio mũno nĩ Reverend Lecho na no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma maũndũ maingĩ. Nĩ ũrĩ wakuithio mũrigo wa kĩgongona? Nĩ ũĩ no wage gũkuithio mũrigo wa kĩgongona tondũ ndũrĩ wetĩkĩra gũkũũrwo harĩa woimire. No wage gũkuithio mũrigo wa kĩgongona tondũ hihi kwaya gũkorwo nĩ kwĩhithania wĩhithanagia thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ. No wage gũkuithio mũrigo wa kĩgongona tondũ ndũrĩ ruo. No wage gũkuithio mũrigo wa kĩgongona tondũ rĩngĩ wa kwaria mũno. No wage gũkuithio mũrigo wa kĩgongona tondũ ndũrĩ thiri cia kĩgongona. Ndirataraga ngona maũndũ marĩa matũmaga andũ mage gũkuithio mũrigo wa kĩgongona nĩ maũndũ maingĩ mũno. Mwathani arogocwo. Ndĩraroraga ngona kĩrĩa gĩtũmaga andũ mage kwarĩrio na iroto na cioneki nĩ ũndũ wa kĩgongona nĩ tondũ wa maũndũ mahũthũ mũno. Ngai nĩ arĩ agwatha na agakũhe direction ya ũrĩa ũbatiĩ nĩ kũhoera wĩra wake. Ngai nĩ arĩ akũhe ũgĩ na ũmenyo na agakũrũgamia agakuonia ũrĩa ũbatiĩ nĩ gũtirĩrĩra wĩra wake na mahoya. Andũ aingĩ twaneciria atĩrĩrĩ, gũtirĩrĩra wĩra wa Ngai rĩ nĩguo nĩ na mbeca. Mwathani agocwo. Ta rĩu rĩ mahinda-inĩ maya nĩmo tũkoragwo tũkĩrĩha pound na nĩ tũrĩhaga mbeca nyingĩ itanyihĩire 366 na 607. Nĩ tũrĩhaga Safaricom 166 na mbeca igũrũ. No ũkuithie mũrigo wa kũrĩha mbeca icio. Nĩgetha hihi tũtigakĩrengerwo PAN na Safaricom. Na wakuithie mũrigo wa kũrĩha mbeca icio rĩ no wage kĩrathimo. No wage kĩrathimo. Na no ũrathimwo o gatagatĩ-inĩ rĩkũ ĩyo. Ũcio wakuithio mũrigo wa finance. Na andũ manakuithio mĩrigo ĩyo ukona andũ nĩmekũbangĩte gwĩka maũndũ mao na nĩmabangũra. Nĩ kũrĩ mũrigo ũngĩ ũngĩkuithio wa gũthiĩ maru-inĩ gũthaithanĩrĩra wĩra wa Ngai ũkĩhoya nĩgetha wone rĩrĩ hihi metha ĩno nĩyagĩa na gĩtambaya. Nĩ example ndĩraheana. No ũgakuithio mũrigo ũcio tondũ nĩũrona handũ harĩa henjaga no ndũrĩ na hinya wa mũhuko, no we wĩna hinya wa gũthaithana. No ũrathimirwo ũndũ ũcio na no wage kũrathimirwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno tondũ wa kĩ? Kwaria. Nĩ ũrĩ thiri cia wĩra wa Ngai. Nĩ ũrĩ ruo rwa wĩra wa Ngai. Nĩ ũrĩ weciria nĩkĩ gĩatũmaga Jesũ akera mũndũ menyai mũtikere mũndũ ũrĩa gwekĩka ũmũthĩ. We no watakwo raithi gũkĩra niĩ. Kũngĩmenyeka nĩwe gĩtugĩ gĩtihithũragio. Kũngĩmenyeka nĩwe gĩtugĩ wĩra-inĩ wa Ngai mwena-inĩ wa mahoya, mwena-inĩ wa finance, nĩũteng'eranagio nawe. Ũguo kiraga laini ĩrĩa Ngai akũhete ya ũtungata, kiraga mũra na mwarĩ wa Ithe witũ. Na nĩtwanaria maũndũ maya mũno. Ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ. Ta wĩcirie ũhoro wa Saũlũ.
mahinda maria Saulo aitiririo maguta ni Samueli uririkane wega muno kiugo kia Ngai kiugaga ni digiri cia baba wao ciorite makiingatwo ni Kusi na ndungata ya ithe makiingatwo makirwo kumutigacoke Saulo ndikwenda kumuona muthie mugacarie digiri o nginya riria muriciona na mahinda maria moimagarira magithie gucaria digiri kiugo kia Ngai kiugaga magicietha thiko ya mbere ya keri ya gatatu makiuria atiriri turathine koguo niki mundu uria muoni maundu eguku makirwo Samueli ni ekuo inyona muri ndwarathime tondu Samueli ni mukinyu makiuga ni tuthie tukahoekirira kuri mundu wa Ngai ugwitwo Samueli na mathie kuhoekirira kuri mundu wa Ngai ugwitwo Samueli kiugo kia Ngai kiugaga Saulo na ndari na kindu moko-ini make makirana ti wega guthie kuona mundu wa Ngai moko matheri twithini wa ibuku ria Samueli wa mbere 10 ungithoma yothe Samueli wa mbere 9 10 guko gwikirikirira ni kuigwa maundu macio mothe ndungata ya ithe wa Saulo ikorwo ni ari na kindu muhuko akinengera Saulo magithie gutwiria kirira kuri mundu wa Ngai ucio wetagwo Samueli muthinjiri uria wariho mahinda macio tondu kirira gitwiragio kuri muthinjiri Ngai uria wiho mahinda macio na tareke ngwire gukurana muthinjiri Ngai ni uhoro muritu kanju ni ihanaine thumbi ni ihanaine kara ciothe ni cia hoiti no thiini wa ngoro ici ni kuri makorokete ta njui ndiani ni kuri ariete ni kuri aria thure ni andu ni kuri aria mathuritwo ni Ngai na makamurwo ugigahota kumenyania andu acio ni uguikaranga ni kurabatarania ugi wa iguru na thamiri yaku ikorwo inyima na ikorwo inyimaru ikorwo ina maundu mothe mahinda maria mathire kwa mundu ugwitwo Samueli kiugo kia Ngai kiugaga atiriri horo cio ni ndwaragia muno kiugo kia Ngai kiugaga atiriri thira Samueli onire Saulo akimwira digiri cia thoguo ni nyoneku digiri cia baba wanyu ni nyoneku Saulo ndungata iyo yari na kindu ikiingatwo Saulo agitigwo mari na Samueli akirwo inenja ndonire mundu ugwitwo Saulo agitiririo maguta no undu uria umakagia no ukikira ngoro ino yakwa kieha ni magicoka na mucii makenete digiri ni nyoneku mundu uria matunganira nake ni ithe munyinyi wa Saulo na ithe uyu munyinyi wa Saulo matungana na Saulo ni amenyaga ciana cia mwana wa mũrũ wa maitũ ndarĩ kuo ndimuonete thikũ 2-3 akimwĩria Saulo kai mwagithire ku akimwĩra baba mũnyinyi ithuĩ twathire gũcaria digiri na rĩrĩa tuonire digiri itikuoneka tũgĩthiĩ gwĩ Samueli rĩrĩa iguire nĩ mathiĩte gwĩ Samueli na Samueli arĩ mũthĩnjĩri Ngai arĩ mũnabii wa Ngai ndakwĩrire Samueli arĩ na ithii 2 itamenyekaga na itataũkĩkaga na nĩ kumenyithia kiria gĩatũmire Samueli akorwo ena ithii ici cierĩ twakinya hau ona tukiaria uhoro wa ũthĩnjĩri. Bwana asifiwe sana. Akimenya aya andu kuri na thiri menayo, akimwira haiya baba munyinyi ithuĩ twathire gucaria digiri na rĩrĩa tuonire digiri ti kuoneka tũgĩthiĩ kwĩ mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Samueli. Ithe munyinyi akĩmera mwathiĩ gwa Samueli inyuĩ mwona Samueli na maitho maya nĩ tũmuonire ithuĩ na nĩ tũgeithĩtie Samueli, nĩ tũgeithĩtie mũndũ ũcio wa Ngai. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, nĩ riboti ĩrĩkũ Samueli amũheire? Nĩ ũhoro ũrĩkũ Samueli amũheire? Samueli amwĩrire atĩa?
Saul akimenya tondu mbari ya Kishu ni ya kuhukithia, family no ya Kishu ni ya kuhukithia, akimenya ni ndikuheana thiri ciakwa, nguciheana na njira ya ugi no menyo no tauku. Akimwira baba munyinyi Samueli ni atwirire oro wega ati ndigiri ni nyoneku, agikinyia hau. Bwana asifiwe sana. No taririkana ni aitiririo maguta, ndaheanire uhoro wa guitiririo maguta, ona ndari ndwaririe uhoro wa kwamurwo kana wa guitiririo maguta, ndari ndungi aririe. Tondu niki mwana uyu ari munyinyi muno kuma ritiririo ria maguta, aya gukorwo ni angiethuirwo mukonyo ni mamawe, gukorwo ni angia tomithirio ni mamawe, kwaya gukorwo njata yake yothe makinĩgia ninĩirwo hau, agikira na agikira ki. Akimwira ithuĩ Samueli ni atwirire oro wega ati ndigiri ni nyoneku. No ha uhoro wa uthamaki uria Samueli amuhete uhoro waguo ri ndaigana kumwira. Uhoro wa guitiririo maguta maria itiririo ri ndaigana kwira ithe munyinyi. Uhoro wa kwamurwo kuria murirwo ri ndaigana kwira ithe munyinyi. Kaingĩ na kaingĩ ni uheagwo wira ni Ngai ukeheria kirathimo ni tondu wa kwaga thiri cia kigongona, ni tondu wa kwaga thiri cia wira uria Ngai akwihokeire. Mwathani arogocwo. Aingĩ maheanaga uhoro na makenjera muno, ndakwira ni baba munyinyi tuiga kwanyu guciarwo muthamaki atia. Nginyire gwe Samueli ajira ni ndi muthamaki wa Isiraeli, agikira na akiaga kwaria. Umuthi uyu kwaya gukorwo ni rio thatĩtie maundu maku na kanua, korwo wi kanitha-ini ngiakwira tero ucio muriganĩtie kiria kanua we, hitha uthamaki uria wĩrĩirwo, hitha kiheo kiria wĩrĩirwo, hitha utungata uria uhetwo. Mwathani arogocwo. He mundu werigite kunjikaria thi uri bururi wa USA, akijenda wende handoi uikare thi twaranirie, akijenda ndenda gugutara na ndiragutara ndeithĩtio ni Ngai, na nĩ nginya ukimenya ni Ngai uriku. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa njĩrire ri, ũndũ wa mbere warĩ gũkanio kũhoera andũ mĩtambo-inĩ. Ĩyo nĩ yarĩ step number 1. Akĩnjĩra rĩera rĩrĩ rĩtiendaga andũ mahoerwo mahonoke. Ngĩmwĩra na nĩguo, ũgakĩandĩka. Ndandĩkire nginya ndĩti. Ũndũ wa kerĩ, tiga kũhoyaga mahoya ma ruo, ngiuga na nĩguo, ngĩandĩka. Ũndũ wa gatatũ, menyerera mũno na ũmenyerere biũ, tondũ nĩ gũkua ruo rwa andũ aingĩ. Ngĩandĩka. Ngĩmwĩra nĩ njikarĩte thĩ na no ndĩragĩthikĩrĩria. Akĩnjĩra menyerera mũno, ndũkae kũrutana mũno ũhoro wa Ngai andũ makĩohorwo othe tũgũtigĩrwo. Ngĩmenya haiya ĩtarĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ tũraria nake, wenda tũtigĩrwo andũ mohoro rĩrĩa tũtigĩrwo na nĩ Mũkenya. Ngĩandĩka. Nĩ maũndũ maingĩ mũno nyandĩkaga marĩa heagwo nĩ andũ. Advice kwanja ndĩciandĩkaga mũno, ci njega kana ci njũru. Wamohorithio othe rĩ tũgũtigĩrwo. Ngĩkĩandĩka. Ngĩkwĩra nĩ ndĩraigua. Hau ndingiuga na nĩguo, nĩ ndĩraigua, nĩ thikĩrĩirie. Ya mũico akĩnjĩra atĩrĩrĩ, tuonete ahunjia aingĩ. Ngĩmwĩra
ũngĩamwĩrire atĩa? Ngĩmwĩra nĩndagũthikĩrĩria no ndinanyita ũrĩa ũranjĩra. Ngĩmwĩra nawe gĩthikĩrĩrie ngwĩre, na woe karamu nawe wandĩke. Niĩ ndandĩka maku. Ngĩmwĩra ndirĩ na matukũ maingĩ thĩ, ingĩhitha ũndũ ũrĩa njũĩ ngue ta ũmũthĩ rĩ, ndateithia kanitha wa Ngai na kĩ? Ngĩmũria nĩ wandĩka? Nĩgetha ũgĩtware riboti wega. Nĩndandĩka. Ũguo ũrĩa Ngai ahete wa kiugo gĩake rĩ, ingĩũhingĩra rĩ, nĩ ũkũrĩĩo gwakwa. Andĩka. Akĩnjũria mũthuri ka wanjũria atĩa? Akĩnjĩra nĩ mahĩtithĩtie ahunjia aingĩ mũno kuma mabũrũri-inĩ ma nanja na bũrũri-inĩ wa Kenya, na akĩnjĩra andũ aingĩ mageragĩra moko-inĩ mao no matimenyaga. Ngĩmwĩra nawe gĩthikĩrĩrie, wakinyia kũnina andũ a Ngai haha. Andĩka. Akĩnjũria ũhoro ũcio ngĩigua nĩ waritũ, nĩ maũndũ maingĩ mũno twakĩranaga. Andĩka. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũrĩa wĩna kĩheo kĩaguo rĩ, ũrakĩhingĩra gĩkaruta wĩra rĩ, wĩmbĩrĩra nĩ gĩkaruta. Rĩu wĩna hinya ũrahota kũrũga kuma haha nginya harĩa rĩ, githĩ tiguo kĩheo kĩrutithagio wĩra? Mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ akĩmenya kĩheo gĩkĩ gĩakwa ndaheo nĩ ngwamba gũkĩhitha. Nĩgetha gĩkinyanĩre. Angĩkorwo nĩ gĩtũrĩte kĩhithĩtwo rĩ, ũramakio nĩ kĩĩ rĩrĩa woimĩra? Nĩũĩ na nĩ wega gũkwĩra na nĩ wega ngumbũrĩre. Nĩũ kĩrĩa gĩtũmaga tũremwo nĩ gũtungata Ngai wholeheartedly? Tondũ twĩriragĩria gũtũũra muoyo, tũtiĩtĩkagĩra nĩ tũgakua. Ũgakĩona Jesũ atĩa? Maandĩko makiuga gũtirĩ ũkinyaga kũrĩ ithe witũ atokĩire harĩ niĩ. Ona kana nĩ mĩaka ũgũkinyia na ũkĩrie no ũgũkua. Tatungata Ngai tũtagatungata rĩngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩũrĩ weciria ũhoro wa andũ arĩa mathiagĩra andũ mawĩra-inĩ? Tondũ ndanakĩandĩkwo na tũkona gĩkorwo na maũndũ ta macio. Rĩu mũndũ ũcio tiwe ũkoragwo agũrĩte metha ĩno ĩrĩa yandĩkanagĩrwo. No ta kanitha ũgũraga itĩ na macini, no ũkona andũ nĩ moka gwĩtĩĩra nginya atungatĩri na makambĩrĩria kũingata andũ a Ngai. No gũtirĩ mũndũ ũĩ nginya macini kũrĩa yumĩte. Wabici ĩyo ĩkĩhandwo gũtirĩ mũndũ ũkoragwo akĩmenya. Inyuĩ andĩkwo gũtirĩ mũndũ ũkoragwo kuo. No ũgakoraga haiya ũgathiĩrĩire kambuni-inĩ ĩno na ndũĩ kũrĩa karamu koimire ga kũmwandĩka, na nginya nawe nĩ kwandĩkwo wandĩkĩtwo. Nĩ andũ nĩ atunyani marũagĩra indo itarĩ ciao. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ akĩmenya nĩ ngũhitha ũthamaki ũrĩa ndaheo nĩ Samũeli, nĩ ngũhitha rĩamũra rĩrĩ ndamũrwo nĩ Samũeli. Waya gũkorwo nĩ wĩhokeirwo maũndũ maingĩ mũno, no kwaria gwaku gũtingĩtũma ũkinyanĩre. Kwaria gwaku gũtingĩtũma ũkinyanĩre. Mwathani arogocwo. Saũlũ agĩkira akĩmenya haha ndikũhe baba mũnyinyi thiri ya maguta. Nĩ kũrĩ maguta marĩa ũhetwo no nĩ ma-exposaga mũno, nĩ marutanagia mũno. Kwaya gũkorwo nĩwe wĩrehagĩra mbara nditũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. Ũhoro wa gũkira nĩ ũhoro mwega na nĩ ũhoro ũteithagia nginya kĩgongona kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũreciria nĩ andũ aigana Ngai ehokeire iheo
nĩ tondũ wakwa he hĩndĩ ndareheirwo kana nĩ mũtumia ũmwe warĩ na children's home na ngĩigua ruo mũno. Akĩnjĩra mũhunjia ngwendaga gũkũria kĩũria, tondũ nĩ ũtũnyitagĩrĩra mũno, mokĩte na mũthuri wake, nĩ ũtũnyitagĩrĩra mũno ũhoro-inĩ wa kũrora ciana ici, marĩ na ciana kĩndũ 96. No kana gaka nĩwe ndarehera. Kana gaka harĩ nĩko thiaga kũrĩko, karĩ kana gaka hĩ twĩna mũthuri ũyũ wakwa, tondũ mwana ũyũ nĩ mũhoi, tũkoragwo tũtigĩtie maguta lita ĩmwe tu harĩ ciana 96. Tũgathiĩ tũkera mwana ũcio ndikũmũgweta rĩtwa, tũkanyitana moko tũkahoya tũrĩ atatũ, agatwĩra Ngai nĩ egũtũrehera irio. Ngai ũyũ tũrehete gũkũ nĩ egũtũrehera irio, gũtingĩtuka, gũtarehetwo rori ya mĩtu, gũtarehetwo rori ya maguta, na nginya na thabuni na indo ciothe. Na magĩikara na mwana ũcio ihinda iraihu. Ngĩmera ndona thĩna na ndaigua ruo rũnene mũno nĩ ũndũ wanyu, tondũ inyuĩ nĩnyuĩ mũkũ expose mwana ũyũ. Makĩnjũria atĩ hau, ngĩmera kirai nyamazeni na mũmenye mũtikamuoye ta mwana, mũmuoye nĩ tita nĩ, mũtikoige nĩ ta ndungata ya Ngai, nĩ ndungata ya Ngai. We makĩnjĩra ũyũ tũmuoye, ndĩrenda ũrore handũ haha harĩa tũragĩra, tũmuoye ndungata ya Ngai na twĩ ndungata ĩrĩa tũtungataga. Ũrenda kuonania atĩa rĩu? Na mokire kũhoya ũteithio. Ngĩmera ĩno nĩ ndungata ya Ngai, na mũtikae kũnũhithia kĩheo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mwana ũyũ. Makĩnjũria Twitter, ngĩmera atĩrĩrĩ, ona pastor wanyu mũtikareke amenye, ona bishop wanyu mũtikareke amenye. Makĩnjũria kaĩ kwa Ngai kwĩna mikakati mĩingĩ atĩa. Ona ndamathomera ibuku rĩu matianyitire. Ngĩmera hithai mwana ũyũ akũre na agimarĩra moko-inĩ manyu, ndakae kumĩra ihinda rĩake rĩtarĩ ikinyu, tondũ thũ nĩ nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngĩmera ndamwĩra o rĩngĩ, hithai mwana ũyũ na tigai kũ expose mwana ũyũ, ĩno nĩ ndungata ya Ngai. Ngĩmera nĩ mũkamenya nĩ gũkĩrĩ andũ makoragwo me willing gũteithia ciana icio mũno. Na nĩ kũrĩ andũ makoragwo mena ngoro njarie, magathiĩ marũmagĩrĩra the right procedure, ndekĩra mwana thomithie. Andũ amwe magĩgĩthiĩ magĩkiuga makĩoya ciana 2, 3, 4 magagĩthomithia, kana kau gakĩoerwo ho nĩ mũthuri ũmwe, agĩkorwo aria kerĩ nĩ maroimagara makiuga mwana ũyũ rĩ, to nĩ mwana wa ndigwa rĩ, mũtimũteithie oimagare. Rĩrĩa oimire bũrũri-inĩ wa Kenya, thukuru ĩyo yahingĩirwo hau, magĩũka, bishop tũkwenda gũtũririkane nĩ mahoya tondũ ithuĩ ciana irarĩire thikũ 2, 3. Ngĩmoria kaĩ mũndũ wa Ngai athire kũ? Ihĩtĩkire ũguo athuri atumia magĩthiĩ gwa children's home, children's Yanga K,
na rĩu tondũ tũkĩmanea mathomithio tũkĩmanea na thomithio na Ngai akĩringa kĩama na agĩgĩthiĩ bũrũri wa nanja ngĩmera ũhoro wanyu wathirire, ũhoro wanyu wathirire. Bwana asifiwe sana. Ngĩrona Samueli tarutirwo thĩinĩ wa kĩgongona nĩ nyina, ngĩrona tarutirwo thĩinĩ wa kĩgongona nĩ nyina, ndarutirwo. Nyina nĩwe wenogagia, agathiĩ akagũra kanjũ akamĩambatagia. No ingate kĩheo kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku na njĩra hũthũ mũno, na tareke ndĩmwĩre tagĩai matũ ma kũigua, na waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, nĩguo ngwĩraga, na wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Saũlũ akĩmenya nĩ ngũhitha anointing yakwa, nĩ ngũhitha ũtungata ũrĩa ndaheo nĩ Samueli, nĩ ngũhitha kwamũrwo kũrĩa ndamũrwo. Ithuĩ tũtingĩhota tondũ nĩ tũrenda andũ othe mamenye niĩ rĩ, nĩ ndĩrahoire Bishop Gĩthiri aragũra gacati ka magarũrĩra, nĩ ndĩramũhoire mũno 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 mũno, nĩ ndĩrakwĩra ndĩrehingĩte kũrĩa na kũnyua, ndĩrathiĩte kĩrĩma thikũ 70. Andũ makamenya ũguo wĩ gĩtugĩ kĩmwe kĩa wĩra ũyũ. Niĩ rĩ, nĩ ndĩragũrĩire Bishop Gĩthiri thimũ ĩrĩa yake, ĩrĩa wonaga tindĩte nyitĩte ũũ, ĩrĩa ya gũikia ũguo, nĩ ndĩramũgũrĩire. Ũguo wĩ gĩtugĩ kĩmwe mwena-inĩ wa finance. Mwathani arogocwo. Okay. Hitha wĩra ũrĩa Ngai akũhete. Watuĩka intercessor, tiga gũthiĩ ũkĩgũthaga gĩthũri. Nĩ ndĩ intercessor. Hitha wakorwo nĩ ũrũgamaga mwena-inĩ wa finance, hitha. Ngai witũ nĩ agũteithie na ndeithie. Mwathani arogocwo. Hitha nĩgetha ũteithio nĩ Ngai na nĩgetha ũrũĩrĩrwo nĩ Ngai. Ngai witũ akũhotanĩre na gwĩke maũndũ mega, we mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ ta Ngai ũrĩa twendete, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana ta Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Na Ngai nĩ endaga ũgĩ, to ũkorwo nĩwe wanimithirie ciana ciaku. We mũirĩtu wakwa toiga kanyũi, andũ magakiuga kanyũi, nĩ mũũgĩ kuma wanu nginya 80, okageo emwe. Ndakwĩrwo na arimũ mamakaga mũno nĩwe, atarĩ o thukuru arimũ mariga gweka hĩtũkwo nũ. Ndakwĩra mwanake wakwa atongoririe kuma standard 1 nginya 80, akĩingĩra form 1 agĩthiĩ atongoretie university, nowe ũratongoria. Ndĩrakwĩra nginya maprofessor na madagĩtarĩ tauga kũmaka. Nawe wagĩcokera ũgakiuga kũmaka, akarĩkia kaga wĩra, kaga ũndũ angĩ, kagatinda gatoro, tondũ wohithirie ũũgĩ ũrĩa wa mwana ũrĩa. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ nĩ magũithĩtie mĩciĩ yao na kwaria, andũ aingĩ nĩ mathatithĩtie ũtonga wao na kwaria. Kira mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, Bwana asifiwe sana. Kira na gũkira nĩ kwega, Ngai nĩ atũhotithagia. Ũkamenya atĩrĩrĩ, ingĩhe Bishop Gĩthiri ũndũ ũrĩa ndĩrenda gwĩka rĩ, nĩ kũrũgama naguo. No ndahe mami witũ nĩ gũthata ũthataga, ndahe tata witũ nĩ gũthata ũthataga. Ngai arogũteithia. Amen.
Twithini wa Jeremia 10 kamũra-inĩ ga 5 na ndĩrenda tũingĩre hanini kamũra-inĩ ga 6. Wĩrute gũkira, wĩmenyerie kwagaga kwĩgũtha gĩthũri, tondũ kwaria mũno ĩcaũndaga arĩ spirit ya pride. Yes, nĩ ngũrũgama na ndungata ici, nĩ ngũmaruta. Ngai witũ agũteithie na ndeithie. Na maũndũ marĩa mothe ũbangĩte gwĩka, Ngai amahithe, matikae kuonekana nĩ ũrĩa mũũru, matikae gũthata. Mwathani arogocwo. Ndakwĩra ũkorwo nĩwe ũrũgamaga ithenya-inĩ rĩa finance, tiga kwaria. Nĩ ũkũhũrwo mbara ũtangĩhota gwĩtiria. Wakorwo nĩwe ũrũgamaga mwena-inĩ wa itugĩ cia mahoya, rũgama wega mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na ndũgatinde ũkĩgũtha gĩthũri. Niĩ ndĩmahoyagĩra, niĩ ndĩmahoyagĩra. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Tiga kwaria mũno maũndũ maku, tiga kũnegena, tiga kwĩra andũ. Andũ angĩ maheanaga plani nginya ona ĩtarĩ ĩroima mabu-inĩ. Ndĩrenda gwaka mũciĩ, no niĩ nĩndathire mũrĩmo, no niĩ nĩndagĩthire Rũraya. Ndĩrenda gũkwĩra, ndĩrenda gwaka mũciĩ mwaurora ũguo gĩcagi, mũkarigagwo gũkũ nĩ Rũraya kana nĩ Kenya. Kira, ndĩrenda kũgũra mũgũnda, njake nyũmba, andũ mamenye thũkũmaga kũrĩa kwa Biden. Yasa Kira, Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda kwambatia furati, nyambatie furati ta ithatũ hamwe. Andũ mamenye ngoragwo kũrĩa kwa Royal Family. Hitha kĩrathimo kĩu Ngai akũrathimĩte nakĩo. Nĩtũiguanĩra ndungata cia Ngai. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 10 kamũra-inĩ ga 5. Mĩhianano ĩyo-rĩ ĩtariĩ o ta kĩburi kĩrĩa gĩthecereirwo mũtĩ mũgũnda na gĩtingĩaria. Ningĩ no mũhaka ĩkuo nĩ ũndũ ndĩngĩhota gwĩtwara. Menya ũmĩtigĩre nĩ ũndũ ndũngĩhota gwĩka ũũru ona kana ĩkagĩa na hinya wa gwĩka wega. Mwathani arogocwo. Githĩ tũtiragĩthomire hau nawe, na ngwĩciria nĩ ũgĩtaũkĩtwo na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Nĩtũramenyire mĩhianano ndĩaragia, nĩtũrataũkirwo nĩ ũhoro wa mĩtĩ. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa mũndũ oimagaraga na moko make agathiĩ agatema mũtĩ akaũicũhia wega, ũkaũthondeka, ũgacoka ũkaũtua Ngai waku. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 6. Atĩrĩrĩ we Jehova, na hau wanĩrĩre tũthome twĩ hamwe. Atĩrĩrĩ we Jehova, gũtirĩ ũngĩ ũtariĩ tawe. Amen. We wĩ mũnene, ona rĩo rĩĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩ igweta inene. Bwana asifiwe sana. Tacokera thutha wakwa, wĩ hau ũrĩ ũgĩthikĩrĩria, na ũcokere thutha wakwa na uge na thauti nene. Atĩrĩrĩ we Jehova, gũtirĩ ũngĩ ũtariĩ tawe. We wĩ mũnene, ona rĩo rĩĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩ igweta inene. Atĩ ona rĩo rĩĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩ igweta inene. Nĩmũĩ kwaria mũno-rĩ, wendaga kuonania rĩĩtwa rĩaku rĩna igweta gũkĩra igweta rĩa Jehova mũnene wa ita. Kwaria mũno-rĩ, wendaga kuonania rĩĩtwa rĩaku rĩ igũrũ, ũkegũtha gĩthũri nĩ tondũ rĩĩtwa rĩaku rĩ igũrũ mũno.
Marĩtwa nĩ mathiaga igũrũ nĩ tondũ wa mũndũ gwĩka wega na nĩ tondũ wa mũndũ gwĩka ũru. Marĩtwa nĩ mathiaga igũrũ nĩ tondũ wa mũndũ kũina nyĩmbo cia gospel na kũina nyĩmbo cia secular. Na secular nĩ kuga hatirĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Marĩtwa nĩ mathiaga igũrũ nĩ tondũ wa mũndũ kũrumana na nĩ tondũ wa mũndũ kũhunjia. Nĩ wahingũka maitho. Rĩtwa rĩa Ngai nĩrĩo rĩ igweta inene. We rĩtwa rĩaku ũrenda rĩgwo igweta nĩkĩ? Rĩtwa rĩa Ngai nĩrĩo rĩ igweta inene. Rĩtwa rĩaku ũrenda riumĩre ihinda rĩtanakinya nĩkĩ? Ũkũninwo. Nũĩ andũ nĩ gũthondeka mathondekaga marĩtwa, ti Ngai mendete. Ko tũiguaga andũ makiugaga ndĩna kiugo gĩa kũgitĩra. Niĩ ndĩna kiugo gĩa kũgitĩra. Nĩ ngũgitĩra ũhonokio wakwa, moigaga I have a name to protect. Kana ndũrĩ waigua ũguo? Andũ aingĩ magitagĩra marĩtwa mao, magitagĩra mataitũ mao, no ti kũgitĩra magitagĩra rĩtwa rĩrĩ inene. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ magitagĩra taitũ ciao. Niĩ ndĩna rĩtwa rĩa kũgitĩra niĩ. Ti andũ aingĩ makona kũgitĩra ũhonokio kana rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Am I talking to somebody please? Can somebody say amen? Yeah. Tũgitagĩra marĩtwa. Niĩ ngagitĩra rĩtwa rĩrĩ, taitũ ĩno ndĩnayo. No ndiragitĩra wĩra wa Ngai ũrĩa wanjĩtire. Mwathani arogocwo. We ũgitagĩra kĩ? Andũ aingĩ magitagĩra taitũ. Andũ aingĩ magitagĩra marĩtwa. No maandĩko maratwĩra atĩa thĩinĩ wa Jeremia 10:6 atĩrĩrĩ we Jehova, gũtirĩ ũngĩ ũtariĩ tawe. We wĩ mũnene. Ona rĩo rĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩ igweta inene. Ithuĩ tũrenda marĩtwa maitũ magĩe igweta gũkĩra rĩa Ngai. Nĩkĩo kuona mũndũ gwĩtwo Saũlũ ihinda rĩu tondũ arĩ wa maguta ma mũkano akĩgitĩrithia anointing yake. Akĩgitĩrithia gũitĩrĩria maguta gwake. Bwana asifiwe sana. We nĩ rĩtwa rĩa Ngai ũgitĩrithagia kana nĩ rĩtwa rĩaku? Nĩ wĩra wa Ngai ũteithagia kana nĩ rĩtwa rĩaku ũteithagia? Bwana asifiwe sana. Wewe nĩ rĩtwa rĩaku protect. Mwathani arogocwo. Nĩ igana ũrĩa waigua makiuga nĩ meko protect rĩtwa rĩa Ngai. Ona igua tungatĩri. Nĩ ngitagĩra taitũ yakwa bishop. We kaba wĩra ũyũ wa Ngai ũharagane. Haya. Kaba wĩra ũyũ wa Ngai ũharagane. Ngĩgeria kũgitĩra taitũ. Kaba hakane. Nĩ kũrĩ mũirĩtu ũmwe wangorire wabici. Akĩhe rũgano rũrĩa agereirio nĩ mũtungatĩri fulani. Andũ arĩa mamũrigicĩirie mahakagwo mũndũ ngiri 50. Andũ ta commission ngiri 500. A protect rĩtwa rĩake, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩthate. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Andũ aingĩ nĩ kwĩhithania mehithanagia ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ona
nawe waya gukorwo ni kwihithania wihithanĩtie thamaki-inĩ wa Ngai we wa mwena ũrĩa ũngĩ no ũkorwo reke ndĩhithe haha ũguo ĩ nyambe thondeke rĩtwa rĩakwa rĩa mbere menyekane nigetha rĩrĩa ngatua gũkũra na kĩrĩndĩ ngũre na kĩrĩndĩ kĩnene nyume haha na kĩrĩndĩ kĩnene tondũ andũ nĩ maranyonaga woro-inĩ andũ nĩ maranyonaga kanitha wa Theophilus andũ nĩ maranyonaga ngĩtungata kũu andũ moĩ niĩ ndĩ ndungata. Bwana asifiwe sana. Niĩ ngoragwo ndĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ no gũkũ ndĩtuaga ndĩ mũcirika mũnene nigetha ngorwo ndahota kũnyita andũ meciria ũkoima wĩ wiki. Bwana asifiwe sana. Ndũrĩ mũndũ ũkahota gũtahana meciria maku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ angĩ haha nĩ andũ maracokanĩrĩria ona niĩ haha nĩ andũ ndĩracokanĩrĩria haiya tondũ ndĩrenda rĩtwa inene rĩtwa igima rĩtangĩkĩneneha gũkĩra rĩtwa rĩrĩ rĩ igweta inene rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Mwathani arogocwo. Atĩrĩrĩ we Jehova ndakwĩra wanĩrĩre ũguo thutha wakwa o harĩ ũrĩ na wanĩrĩra na mũgambo mũnene. Atĩrĩrĩ we Jehova gũtirĩ ũngĩ ũtariĩ tawe we wĩ mũnene ona rĩo rĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩ igweta inene. We Ngai wĩ mũnene na rĩo rĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩ igweta inene. Rĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩ igweta inene. Andũ aingĩ nĩ marĩtwa manene maretha na andũ maracoka makahithũrio nĩ ahoi a mĩhianano tondũ kwĩhitha mehithĩte ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ tiga kũgitĩra rĩtwa gitĩra ũthamaki wa Ngai. Tiga kũrũĩrĩra rĩtwa rũĩrĩra ũthamaki ũrĩa ũrĩ hinya tondũ rĩtwa rĩrĩ inene nĩ rĩrĩ rĩa Jehova na rĩ igweta. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia tũtaũkwo gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ take. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe. Saũlũ akĩmenya nĩ ngũgitĩra title ya nĩ ngũgitĩra anointing nĩ ngwĩhitha ndikwĩgũtha gĩthũri nyonie baba witũ mũnini atĩ nĩngĩire rĩtwa inene na nĩ marĩtwa manene matarĩ mbeca matarĩ ũndũ mahana marĩtwa manene ma gũthũkia kũnũha wĩra wa Ngai. Rĩtwa rĩu na rĩ inene rĩ rĩtĩithagia Ngai na kĩ kana nĩ gũconorithagia rĩtwa rĩa Ngai ũrotoma na ũharagane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tondũ wĩna rĩtwa inene rĩ nĩ atĩa wĩkĩire Ngai kana no kanua ũkĩrĩraga maithori mũrambu kakwĩ rĩtwa rĩngĩ kĩneneha gũkĩra rĩrĩ rĩa Jesũ witũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩaku nĩ inene ona rĩrĩ andũ rĩaku rĩtwa rĩaneneha rĩ nĩ kũgiogiaga kanitha wa Ngai nĩ gũkua matukũ maku matarĩ makinyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ gũtomithia ciana ciaku tondũ ũrenda rĩtwa rĩrĩ rĩnenehe rĩinamĩrĩrwo no gũtirĩ ũndũ mwega rĩreka nĩ gũthũkia wĩra wa Ngai witũ. Kakwĩ rĩtwa rĩngĩ kĩneneha gũkĩra rĩrĩ rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Githĩ ti maandĩko tũrathoma atĩrĩrĩ we Jehova gũtirĩ ũngĩ ũtariĩ tawe we wĩ mũnene ona rĩo rĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩ igweta inene. Ona rĩo rĩtwa rĩaku Jehova nĩrĩo rĩ igweta inene. Athamaki manaikarĩra itĩ cia ũthamaki na nĩ mariganĩire makagĩa igweta na nĩ mariganĩire no rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩtirĩ rĩariganĩra nĩ rĩtwa inene na rĩ igweta. Ona kana gagĩciarwo gwakiuma nda ya nyina nĩ gakoragwo koĩ kwĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai. We gatikoragwo gakũĩ wĩ mũthamaki kambagĩrĩria gũthomithio kwarĩ.
Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Gũtirĩ ũngĩ ũtariĩ tawe, wee wĩ mũnene, ona rĩo rĩĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩ igweta inene. Wonaga ini magĩa fame makĩgarũrũka Ngai life to marĩtwa mao nĩ mathĩ, nĩ ma mũhuro wa riũa. Wonaga hunjia magĩa igweta makĩgarũrũka Ngai. Mwathani arogocwo. Tondũ marĩtwa mao marenda makorwo ho, na marĩtwa mao makorwo metũnũ-inĩ twa andũ, makorwo makĩmaina tarĩ o Ngai, tiwe Ngai ona mwagĩa igweta. Nĩ kũrĩ rĩtwa rĩngĩ inene rĩkĩrĩte marĩtwa macio mothe, rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rĩtwa rĩtabĩndaga ta rĩaku, rĩtwa rĩtangĩthira, rĩtwa rĩrĩ ũhoti, rĩaku rĩtirĩ ũhoti, rĩaku hinya ũrĩa rĩnarĩo nĩ kũrumana, nĩ kwaria ũru, nĩ kũherithia andũ a Ngai nĩ tondũ wĩna rĩtwa inene, na ndũrĩ kũndũ ũngĩgĩtwarwo. Gwĩ kũndũ ũngĩtwarwo kaburi-inĩ, acio no maremwo nĩ gũgwĩka ũndũ, no kaburi nĩ gagwetereire. Nĩ kũrĩ andũ me rĩtwa inene matũraga manyariraga kanitha wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ me rĩtwa inene mangĩtũra manyariraga kĩgongona ta gĩkĩ nĩgetha kĩhotome rĩtwa rĩao rĩkorwo no rĩo rĩho. Nĩ gũkua mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ gũthira tene, na gũtirĩ mũndũ ũragwĩtigĩra, na gũtirĩ mũndũ ũramakio nĩwe nĩ marĩtwa maku manene. Nĩ tũmenyete he rĩtwa rĩngĩ inene na rĩtahana ta marĩtwa ma mũhuro wa riũa, rĩtwa rĩna hinya mũingĩ na rĩtwa rĩna ũhoti mũnene, rĩa Jehova Jire, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rĩtwa rĩtathiraga igweta. Wee rĩaku-rĩ, rĩtirĩ ũteithio rĩrateithia wĩra wa Ngai narĩo rĩtwa, no kwenda kwĩiganania na Ngai, no kwenda kuonania ũrĩa wĩ mũcori na ũrĩa wĩ mũũgĩ. Ndũrĩ mũcori, ũtarĩ ũrecorera kaburi gaku ũgakena ũrĩkie. Ngai witũ nĩ akũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũkwo. Thabu ĩyo Ngai akũigĩte ũmũgocithie, no ti ũmũconorithie. Mwathani arogocwo mũno. Hau ũragitĩrithia rĩtwa rĩaku ũgaconorithia rĩtwa rĩa Ngai, nĩho ũgũconokera, tondũ rĩtwa rĩaku rĩtingĩkĩra rĩtwa rĩa Ngai ũyũ. Mwathani arogocwo. Atĩrĩrĩ rĩa Jehova, gũtirĩ ũngĩ ũtariĩ tawe, wee wĩ mũnene, ona rĩo rĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩ igweta inene. Kotoraga andũ angĩ makũrĩgwo, nĩ kũiguaga andũ rĩu makiuga atĩa nĩ manyendete. Wee tiga mwĩtĩo na ũrimũ. Nĩ harĩ rĩtwa rĩngĩ rĩendetwo rĩa Jesu Kristo, rĩtwa rĩ igweta na rĩtwa rĩ ngumo, rĩtwa kwanja rĩhonanagia, rĩtwa rĩriũkanagia, rĩtwa rĩheanaga ũtorania mbara-inĩ. Rĩaku gũtirĩ ũndũ rĩngĩkĩra mũndũ atĩ ũtuĩke atĩrĩu nĩwe wathiĩ hau rũcinda mayu, atĩ uge wathiĩ kũmera atĩrĩrĩ, atĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa John Gĩthiri gũtirĩ kũndũ kĩũĩkaine gĩkĩ nĩ gĩa gũkũ thĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ harĩ rĩtwa rĩrĩa ũngĩhũthĩra ndaimono cinaine, nĩ harĩ rĩtwa rĩrĩa ũngĩhũthĩra ũgoci wonekane, na nĩ rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kotonaga ũrĩa andũ mendete gwĩtania na thamaki na andũ arĩa marĩ igweta, andũ magatiga gwĩtania na Jesu Kristo magetania na ihĩĩ ciao na kazini ciao, arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ igũrũ. Rĩtwa rĩu gũtirĩ rĩtwa rĩkĩrĩte marĩtwa mothe, rĩtwa rĩu nĩrĩo rĩ igũrũ rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai nĩ akũhe ũũgĩ na ũmenyo. Bwana asifiwe sana. Tamenya rĩtwa rĩaku rĩ thĩ, ona niĩ menye rĩtwa rĩakwa rĩ thĩ. Wũi, na nĩguo ndĩciragia njũĩkaine. He rĩtwa rĩngĩ rĩ igũrũ rĩkĩrĩte marĩtwa mothe. Mwathani arogocwo. Ũguo niĩ na mwĩtĩo wakwa-rĩ, ngakora ngĩmenya atĩrĩrĩ, ndirĩ ũndũ ũhana, rĩtwa rĩakwa gũtirĩ ũndũ rĩngĩka, gũtirĩ kĩndũ rĩngĩohora, no rĩa Jesu Kristo nĩ kũrĩ kĩndũ rĩkuohora. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ maandĩko thĩinĩ wa Jeremia 10 kwambĩrĩria kamũira ga 6 nĩho tũrĩ. Atĩrĩrĩ wee Jehova, gũtirĩ ũngĩ ũtariĩ tawe,
wewe munene ona rĩo rĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩigweta inene. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ arotũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Menya rĩtwa rĩu rĩaku nĩ tũhũ, gũtirĩ ũndũ rĩngĩkĩra Ngai. Nĩ gũhũrithia rĩhũrithagia wĩra wa Ngai, nĩ gũcambithia rĩcambithagia kanitha, na mĩbango ĩyo wĩnayo mĩthũku ĩtũmene haragane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tũrona marĩtwa manene ũrĩa maratwĩhithĩra, nĩ tũrona marĩtwa manene marĩ igweta ũrĩa marabanga. Ũgũkua tene waga kũgarũrũka na ũmenye rĩtwa rĩaku rĩtirĩ hinya, na waga kwĩrira wĩnyihĩrie Ngai, nĩ ũkũharagana tene. Angĩ no marĩtwa manene ma ũtungatĩri magiage andũ a Ngai, angĩ no marĩtwa manene ma ũgima magiage andũ a Ngai. Ndũkũgia andũ a Ngai hĩndĩ ĩngĩ, ndũkũgia kanitha wa Ngai hĩndĩ ĩngĩ. Rĩtwa rĩu rĩaku tĩrĩ ũrĩ igũrũ gũkĩra rĩa Jesũ Kristo ũrĩa twĩtĩkĩtie, gũkĩra rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa twaragia ũhoro wake na tũkahunjia ũhoro wake. Niĩ kwanja rĩtwa ndirĩ handũ rĩũkagĩra, na ndũngĩmakia na rĩtwa rĩaku. Nĩ rĩaku wĩ wiki, nĩ bamĩrĩ yaku, rĩa Jesũ nĩ rĩa thĩ yothe. Tokorwo wonaga wĩ igũrũ kũmenyekana na ndũĩkaine haha rugai, ũĩkaine hau Ngai tũrotũteithia, Ngai tũrotũteithia, na ndũĩkaine haha Kamuru, na ndũĩkaine haha Gĩthũngũri, no wonaga wĩ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia na atwĩke wega. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai witũ atũhe. Twakinyia hau kamũthenya ga 6 na tũtinaiga nĩ twarĩkia kana tũtinarĩkia. Rũciũ to tũkĩrĩ kuo, mũthenya wa Sunday githĩ tũtikĩrĩ ho nawe kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Gĩthũrai 44, na tũkamba gũkorwo twĩ hema-inĩ ya gĩtũngano thĩinĩ wa studio haha tũrĩ, nĩgetha twarĩkia nginya thaa 3, ĩmwe kwa ĩmwe thaa 3:30 tũkorwo twakinya kũrĩa Gĩthũrai 44. Mwathani arogocwo. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega ũgĩũka. Tũnyitanĩre hamwe wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, tũrute hamwe wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani, na tũtigetĩe nĩ tondũ wa marĩtwa maitũ, tũtigetĩe nĩ tondũ nĩ tũĩkaine. Tũtirĩ handũ tũĩkaine, arabu rĩtwa ritũ gũtirĩ kũndũ rĩngĩriũkia mũndũ, no rĩtwa rĩa Jesũ witũ nĩ rĩriũkagia mũndũ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega mũgĩũka thĩinĩ wa Gĩthũrai 44. Mweri 5 githĩ to mũrakĩririkana ũhoro wa mahoya ma kũrĩa itũũra rĩa Kawangware. Nĩ kũrĩ na ũrutani ũrĩa Roho wa Ngai aharĩrĩirie, na nĩ kũrĩ na ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai aharĩrĩirie igũrũ rĩaku. Nĩ njũĩ nĩ tũkũhotanĩrwo nĩ ũrĩa ũrĩ hinya. Mwathani arogocwo mũno. Rĩu rĩ, nĩ mũhũthĩri andũ a Ngai hoere sadaka. Niĩ ndikũhoera sadaka mũtahũthĩte, Kenya ndendore tondũ nĩ ũgwati ndakĩhoera kĩ. No mũnĩ promise atĩrĩrĩ, nĩ mũgũkĩhotha gĩthaki kĩngĩ. Nĩ ma nĩ harĩ mũndũ wahotha. Bwana asifiwe sana. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aya maruta sadaka ciao. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa mekũruta thutha ũyũ na arĩa mararutĩte ira. Hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na wĩhokeku wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Ũrathimwo nĩ Ngai, na nĩ kũhanda wahanda, hĩndĩ ya kũgetha no ĩgũkinya. Wĩhokeku wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Nyitĩrĩra wĩra ũyũ na njĩra ĩrĩa Ngai witũ egũgũteithia kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ naguo, tondũ kumagaria ndũmĩrĩri ĩno nĩ kũbataranagia mbeca nyingĩ, nĩ kũbataranagia ũũgĩ mũingĩ na ũmenyo mũingĩ, na ciothe nĩ tũcibatarĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩaku, wĩhokeku wa Ngai ũronekana igũrũ rĩaku. Ndũgathĩnĩke, hũthĩra namba ĩyo 22 kana 21 kana 20, ciothe nĩ citũ, kana paybill number 41981. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩmũtige moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, Reverend Rachel Wangarĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega.
wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you.